Riria ngoro ya inama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũratoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga no wagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Ona nawe kugo akinya terero ona we kugo aciari akwa nĩ ndakinya nĩ mwana ngĩkuenderare mwĩkĩrĩire beni njohi kairitu gakwa awaneneha. Tama Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6. Kuna samaki mayai iko tayari kwa meza, sijachelewa kupika kayole lazima nije. Nijo igwere gotire mutotara misi ulionge, nijo igwere gotire mutotara misi ulionge. Teadika jamuine ando karigo dhanete, jamu ya ingo kaswiti ingo kama iga maiga. Kotueka niambae pasi netare ngari nyingi, oigo ni malikia omenye thega niwe osio, oigo ni malikia omenye thega niwe osio. Agapodi wenda goikaro geitagĩrĩria maĩ-inĩ mwene, wenda goikaro keragĩria maberio ĩnĩ. Maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene, maciaro mega mũgũnda maringanaga na mwene. Ndĩandĩka jamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte, jamu ya ingũ kaswiti ingũ kamaiga maiga. Gũtuĩkania bypass netare ngari nyingĩ, waigua nyoni malikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, waigua nyoni malikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Kuraihu na message motomaga sikujira ni unyendete, na message matomaga sikukwira ni kwendete. Umuthi yure kaneke no kinja tugie na giathi, umuthi yure kaneke no kinja tugie na giathi. Ndeathika jamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte, jamu ya ingũ kaswiti ngũkamaiga maiga. Gũtuĩkania bypass netare ngari nyingĩ, oigo ni malikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, oigo ni malikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Yes, yes, yes. Karibuni sana. Huko kwa Sky Cable TV Kenya. Let's watch
ũgũrũki wa ndwere marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa atĩ ũgũrũki wa ndwere marĩ ndũgũ ndũrĩ ndawa ndĩathĩka jamu-inĩ andũ ngarigũthanĩte jamu ya ingũka switi ngũka maiga maiga gũtuĩkania bypass nĩ atarĩ ngari nyingĩ waigua nĩ marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua nĩ marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio onake mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri nĩthiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai watũrumaga mũno saiti ngoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thogo wandĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtwandĩke gwaku twĩkanda cia moko atĩ ũtwandĩke gwaku twĩkanda cia moko etagwo Kabiati Junior thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya mũgithi ti mũthenya wa Thursday tiguo tukonagu karibuni sana na mũthenya na mbere na gũcangia andũ na gũshare biũ baba wanyu nĩakuire kĩaria ndukawe kaĩ wairwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩingĩ kĩina karwĩmbo gaka no gũkũhe pore njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai Karogasi magĩithĩka mũno nĩ ndona nĩ wĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ karibu sana mami no ndakwĩraga kaingĩ woniwe Jose na ngacoka ngakwĩra wonaga no wage kaĩ ngũikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ngũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ngũigua ngengere ni ũguo biũ kabisa mũndũ wetũ acikacuguthagia mũno nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ karibu mami wĩciria nĩ ũmenyete kuma thatinya inya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku tũirĩtu twa cukuru tũkaga nduka-inĩ nĩgate mĩthuguti maguta manjuĩrĩ kũruta ndigũcokia rĩu nĩ ũmenyete kũruta ndigũcokia rĩu nĩ ũmenyete ni ũguo etagwo Kabiati Junior thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya gathi na mbere kũmwĩra mũshare na mũtange andũ biũ ni ũguo nĩ cimarĩithi itheka mũno nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ mũno mũkai wa matunda salimika baba matire na baba witũ gũkũ soko mjinga thĩna nĩ mũingĩ na gũtirĩ barũa mũndũ angĩruta ũyũ nĩ mũtumia na ciana ithatũ nyũmba nĩ ya gũkombora mere moke wĩkaĩke we imere moke gũkũ
na ciana ciakwa na moke na karori maikindo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrora Bayao. Eteko kafieti. Rosi jari gaithe kamuno nani ndakona wethini wa mitambo. thĩna wanyambĩrĩirie ndabutũĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo wa gũconga mĩiko ndarĩa gũciringi othe mũthenya ngeria mbaũ ya gatheri karaji njĩra ici ingĩ nĩ mũtu kana nĩ nyũmba na varini gakwa no karathoma wĩkaĩke kĩmere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maikindo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrora Iyo ni oguo. kĩrimũ no kĩo kĩnyi no twĩthandũkũ no nderagwo ndigateng'erere maica ngona maitũ irimũ tarĩ inegene ũmũthĩ ũyũ ndiriona thurua rĩigĩrĩ na korwo nĩ ingĩiguire mataro mothe nderagwo nĩ maitũ witũ ingĩrĩ bomu wĩkaĩke kĩmere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maikindo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrora Bayao. Iyo ni oguo. nawe nyakĩraga mũtumia wakwa no ũtũmĩte inyerĩrio nĩ thĩna tondũ ingĩtia thiĩ ngethe kĩbarũa kĩaĩtia kĩagonaga caindionaga kũrĩa no thĩna nginya ciana ikamaka cinjũragia nda ndikarĩ kĩũrarĩra wĩkaĩke kĩmere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maikindo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrora Iyo ni oguo. Kabisa ye. Eteko muno eteko kafieti junior. Ndagoko nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Kabisa. nenda ndoiga makandarĩrwo wĩ maithinga angĩkorwo nĩ ũgetwo nyina wa mami rĩngĩ tumia wakuo thirĩte torĩa wa vasiti ũthamaki wakuo gathira torĩa wa Herode nyina wa mami na nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ magomatika mwana nyina wa mami na nĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte na nĩ magomatika mwana Okay. Nane matiko. nyina wa mami ũcio nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri tĩtomba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyandi wakwa woraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa tũima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta mathani marĩ na kora nyina wa mami o rĩrĩa tũima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ ta mathani marĩ na kora Iyo ni oguo. Eteko kafieti junior in the house. Esika supu gaithe kamuno muno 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 gĩtwa Rosi Njeri. Mũngai wa matunda. ndagwathĩrĩire ũrĩa kuma gũkũ Nairobi ũthiĩ Somoda tũmaitũ wa irimũ mũnjiari na ngĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua ngũhoere korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩ ingĩingĩte kũrĩa na kũnyua ngũhoere
yakwa yendaga wĩiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ wĩiro ya ngari ya ndithũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ no kũnoka yona mũici akĩira ayaga nĩguo athiaga kene no ti akarĩre onawe tua cira wĩtuĩre ona mũici akĩira ayaga nĩguo athiaga kene no ti akarĩre onawe tua cira wĩtuĩre Mwaura baina genyeka muno esikasuku asante sana na kuona kondeni karo gazi maga ideka muno muno so peri simore hivi salimika Mogai wama tuka Wajiko kenu nikamaja yagĩrĩrwo magĩkaba wendo witũ rĩu nawe ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke Oka ĩrĩ kũgwa ndĩoyagĩrĩrwo magĩkaba wendo witũ rĩu nawe ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke Mere masharia Arisha salimika leo simena asante sana na kuona ndani ya meza kumora makasi na iria ndago cia kũra igethwo namo magetha mando witũ nawe nĩ ũiki mũingĩ wĩonere Okay Modezo ajari kama Wagoria mokindori Salimika sana ni oguo iria ndago cia kũra igethwo namo magetha mando witũ nawe nĩ ũiki mũingĩ wĩonere Kabisa Faith ndicho geithe kona Oya taka kafiati Junior mango irimũ nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩikithanio nawe kuonagĩre hakuhĩ Okay mango irimũ nĩ wetĩkĩra kana nĩ warega tũkĩikithanio nawe kuonagĩre hakuhĩ Wapinduru Chico Kamida na ndirĩ ndu tũrerĩa karimwe tukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania Okay na ndirĩ ndu tũrerĩa karimwe tukagĩrĩrwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩ kwaga gwĩcũrania Kabisa Modezo kafiati Kazi napenda kumwema tunapenda kushia kutangia ndofio barĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka no ti niĩ kambia ndikuga nama aicoya nĩ ndarega Okay barĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka no ti niĩ kambia ndikuga nama aicoya nĩ ndarega Okay Odo wetu kafiati niki orandara uru nduoya matha Otigetie ndagĩka igĩrĩ ũkorwo ũgĩcomoka thimo wa esta ndakwĩrĩte ũgoka tuma nĩ harĩ na ũndũ ũrathumbũra ngoro yakwa na tondũ njiguaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri ngũrire tene niĩ nĩ ngwaria kwa mũkiri ngũrire tene niĩ nĩ ngwaria hĩndĩ acokio kwa ona rũracio ndikwenda ndokana gaka ndĩte maitũ ndegũkua hĩndĩ acokio kwa ona rũracio ndikwenda ndokana gaka ndĩte maitũ ndegũkua Tũrathiĩ twendekere Modezo kafiati Junior Okay reke ndĩmũtigĩre kafiati yako akaina rwĩmbo rwakwa agĩcomoka ũguo wega mũrũ wa maitũ arĩ gũkũ mathe athuri mũirĩtu ũyũ acokio kwao tondũ mũingatũ na njũgũma no agacoka kwaria kĩoto kũbia ndikwenda kũmaku kwaria kĩoto segekwenda kũmakuga nĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokana gaka ndĩte maitũ ndegũkua nĩ acokio kwao ona rũracio ndikwenda ndokana gaka ndĩte maitũ ndegũkua thimo wa esta ngĩikia kairĩtu gaka mũrũ wa maitũ ngĩrire nĩ arondogwati na tondũ ũgĩ wakĩrirwo ndũrĩ wanjia ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie ona itamũĩ ngĩtathuri tũkaracie nĩ acokio kwa ona rũracio ndikwenda ndokana gaka
ndute maitũ ndegũkua gĩacokio kwao ona rũracio ndikwenda toka na gaka ndute maitũ ndegũkua tiga kuoha mĩrigo coke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũma coke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũratũma coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ wapi kule Timoste mũirĩtu ũyũ tũcemanĩirie Thĩka njetereire matatũ cia Gatanga anjĩra nĩarona nyonete handũ Las Vegas kũndũ ndainaga ndaci Las Vegas kũndũ ndainaga ndaci ũkĩmenyaga niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ etagwo Kabiati akiumĩra ũguo ndamwĩra ndathiĩ ũguo nĩguo njoke ndĩmũingate rĩu Rosi Njeri Geithĩka tũcemanĩirie Thĩka njetereire matatũ cia Gatanga anjĩra nĩarona nyonete handũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona ngengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ nĩũraigua Sera kabisa Kabiati ndĩrenda korwo kiuga rĩtwa rĩaku ũkorwo ũkiumĩria we thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Shinarĩ na mũndũ wĩtwo Kama nĩ gũtĩĩa tataguo Kabiati uga rĩtwa rĩaku njĩtagwo Kabiati ka Junior na no ũnjarie kũgerera 0746 075468 ĩyo nĩyo namba yaku ĩyo nĩyo namba yakwa ũhikanĩtie niĩ nĩ hikĩtie Karo Gacimba Kabiati ngũgũtũma kwĩ Franco wa Subu nĩagũkwerethera haya wĩna YouTube tũkũmĩthondekera o gũkũ next time ũgĩcoka haha rĩ ũgacoka ũtarĩ haya sawa mũndũ wĩtwo Kabiati thengiũ mũno ehe nyamũ ĩno ona haha ũguo nĩ ũndũ wa kũmĩ-sanitize ti gwega ũguo okay tũkorwo tũgĩ-sanitize gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya tũrathiĩ na mbere na mũgithi wa mũthenya wa ũmũthĩ poleni sana tumechelewa no nĩ tũkire nĩ muona mũini wa mbere nĩauma na twĩna andũ angĩ 53 haha nja marenda kũina ndiũĩ tũrĩrĩkia rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũcio ũngĩ ũroka itoĩ rĩtwa rĩake karibu ũcio ũngĩ itoĩ rĩtwa rĩake ndiũĩ wetagwo atĩa no nginya tũngĩkorwo tũgĩ-sanitize nĩ ũndũ wa corona nĩ mũramenya ti kwega ũguo mũmenyerere mũno mawatho marĩa maigirwo mũndũ wĩtwo Sera no sanitize na kũu nja ũgĩũka tiga kũrĩra my sweetie nĩtũĩ ndũĩ kũrĩa ndathire wainaina nĩkĩorĩraga mairo 8 switi kĩa ndege wainaina ndũkĩanyonire my sweetie nĩndakũhe pore tondũ ndũraga Gĩthumo nĩ ũguo twetanire na mami witũ akenyingata mũciĩ mũtumia umĩte Gĩthumo nĩwe wahonokirie ngĩtĩra ndikĩrute muoyo na ndĩmũhe thĩna wakwa
Sabu ni wefa? Kana kwini ya marago reji. Kana kwini ya marago reji. Nemuona ria mahoa kitu moto wale wapawa. Ekai ya pekiria mokwa mwanake gwa kigaragara gicoka guthie gukima irio githia kiuraga nyuku ndera mami witũ nĩ storia kitĩra ndarenda kũigua na kiuga story yatindeire mũthũngũ irathi ciothe etagwo Serakwisi akĩruta kwa nyũmba agĩcikagia nanja akĩtĩra ndarenda kũnyona gwake ndĩna thara na kiuga mũndũ ũrĩa ũkahikia nĩ akarĩo thara ĩyo kabisa nĩmuona indo thaka mbere ciaingĩra indo irahendia tariũa na nduma nĩ ĩingĩrire ndagũkũ kũrabeta riũa ndakirire gĩita maithori ndamenya ndĩ kũrĩa rĩ na mami na nyingata mũciĩ ngĩciria ndĩrute muoyo ndaumire kĩndege magũrũ kuĩte mbegega cia kũa ndakinya nyaururu ngĩona ndĩikie kĩruruma-inĩ kabisa na rĩrĩa ndarĩ kĩruruma-inĩ ngĩenda kwĩruta muoyo mũtumia umĩte gĩthumo nĩwe wahonokirie ngĩtĩra ndikĩrute muoyo na ndĩmauha thĩna wakwa Unaitwa Rispa na kuona uko ndani ya mitambo asante sana muthi napenda gushana gutagi ni mumenye tukire na matae maramenya twe guku uguo gwa Sky Cable TV mũtumia cio mũjaruo ndamoya mathĩna makwa ngĩtĩra nĩtũgũthiĩ nake gĩthumo ndigekũmaka harĩ mũhũri wa biacara na tũraga tarĩ mwana ngĩtĩra nĩtũgũthiĩ nake gatuĩke ta mwana wake kabisa kĩra mwana gũkirĩrĩria kĩrĩra mũno takana okay tũgĩthiĩ thabarĩ twawega na tũgĩkinya gĩthumo na gũtuĩka ndarĩ mũrwaru nĩioru na gũkũ Misiri irio cia gĩthumo nĩ kima nayo mboga nĩ thamaki rĩa mbere kũrĩa kima na thamaki anja kibwĩnyĩka mũno thamaki kĩmenyera tondũ gũkũ gĩthumo anda gũkũ matiũĩ gĩtheri marĩaga thamaki nacio kanda citigũithagia atĩtĩiguande mũciĩ okay etagwo Serakwisi in the house kaende sana vitu moto najua wana wako hapo Dimba Fizi sasa mnauliza Sky Cable inakuanga wapi mtasikia okay kabisa okay rĩrĩa twĩ mathukumumo-inĩ mega nĩyo ngwetagĩra mũno mũthabarĩ mũningani yakwa ũrĩa mũceke wagwĩkirie njatĩci-inĩ ngindaci-inĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa biacara ciakwa ndokaga kũmiti mwai wa Mandera gĩkwana rĩngĩ wĩ maitho marendana na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ ithe wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ ũyũ ithe wa ciana ciakwa tũtoini metha yaku ũkiganĩta wano kĩrĩa ũtangĩenda na mũthubarĩ ndagagũikia ta rĩngĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu
twana ciakwa na kwani wendone umaga kũraihu Leo ndio nyina wa twana twakwa Oka wetwa sira Queens Ini meza yaku juga netawa no tega sakienda kamo tupale daga goitia tareke na kweli wendone umaga kũraihu leo ndio ithe wa twana twakwa na kweli wendone umaga kũraihu leo ndio ithe wa twana twakwa Oka Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere arata kwatĩtwe kirwo wega kĩnyihĩrio kĩe namba cia thimũ ndakũrĩrwo kĩendĩti ya kerĩ na kweli wendone umaga kũraihu rĩu nĩoyũ ithe wa twana twakwa na kweli wendone umaga kũraihu rĩu nĩoyũ ithe wa twana twakwa Okay Ondo twasara Queens nĩ wega kũraihu nĩ mwana ũrĩa ahenia ira wakinya Naivasha ageithia kĩgoti na mũthuri ũrĩa wa mũthĩgi wetagwo Kinyi thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩana rĩtwa rĩrĩa kwarĩ ũrĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩanga ngatho icio nĩ citima ngoro yakwa gĩtina Okay Anjoki mwezeka mbona ndĩrakuona rũcinjaria cikasupu na wahana sana Majiro acere maitũ akaũtĩ Mũrang'a na mũthuri tate kũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩana rĩtwa rĩrĩa kwarĩ ũrĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩanga ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Oka Etegwa Sarah Queens atĩ warĩ harumu nĩ ũgwĩbanga Okay na Chauthi wara ũkayũkia rũgaithi DMCA mũrata wakwa wa Kikuyu na mũthuri wĩtagwo Kĩoĩ ũrĩa wa Mũrela na gavana Mwaki wa Irio gwitũ Mũrang'a nĩakũria bata marutaga wĩra na kĩo kuoya mũkinyĩre o hau na muongerere Fedwa Steve nakuona sana Mwendeto Karo understanding Mwendeto Sarah Queens nĩ wethĩinĩ nĩ wĩ kĩharo moke gũka nĩ moke gũka nĩ ũguo na kenda mũtigĩre mari safi witũ nĩ watiarire mwarĩ wa mbua ũkĩnyokithia wega biũ ũkĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjiarĩra twana na kũnduga wega kĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Jessica Supu Majiro acere maitũ akaũtĩ Mũrang'a na mũthuri tate kũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire ngĩana rĩtwa rĩrĩa kwarĩ ũrĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩanga ngatho icio nĩ cia kuma
makaro ya kwagĩrĩtino. Okay. Munyati wa kuangana ni wendo wa kelira digiri
wete Unayo karumbwa ukaigua wakweruta emoya Gutidania naratakoa Getha twarambie nyoneka nawe wariganĩra Makaya kiugo kana tanie ndĩna thĩna Na tũtigana akiri ciakwa ikaica biũ Kũndĩretherera arata nũgetha Na nũgũkorwo kanacaria thĩno yothe yũmage no kuhinya la kusiriara mwana kelimo kya no ega mogya koragwe asake Wacha tangane kenanda yo kelero ke kuata kelimo ke odera tamaigoya kelindo iganagero kenayo na tamarida nasiara do video tele wa the no warogi okay Bakare ezera Wacha tangane kenanda to kelelo ke kuata kelimo ke odera tamaigoya kelindo iganagero kenayo na tamarida asiara do video tele wa the no aragi maya okay Bakale etera Wacha tangane kenanda yo kelelo ke kuata kelimo ke odera tamaigoya kelindo iganagero kenayo na tamarida asiara do video tele wa the no oragi okay Edia getaki ni pota boka Vedia kele ora diani itana gute Edia getaki ni pota boka Vedia kele ora diani itana gute Enda di kusine dia gore Etiria komando nyupanire Ipetera ya etia rorokio Venio komenya jeta kwa wasuku Ipetera ya etia rorokio Venio komenya jeta kwa wasuku okay Rio vivi mukua Eventa siondo ale kwe idanera Evi koisinde de atota nukane Eventa siondo ale kwe idanera Evi koisinde de atota nukane
njĩtagwo Wacuku. Okay. Yes. Tane tole kanira ha handu-ini Thursday ni ugakorwo guku. Ni ngoka.
Aina wa Ndio nitakuja ukaheo ithaa rigima. ithaa igima. Thaici no watunyo ndagika cigana ona. Aina nigoka na ngakinya tene. No gakinya tene. Ĩni. Ndukimera ni wocereirwo. Rĩu rĩ tigucererwo. Sawa mwirari na muthikĩrĩria wa Sky Cable TV Kenya cietagwo Sarah Quincy twenda twĩre YouTube ũrĩa ĩtaga na heane namba yake ya thimũ angĩkorwo no aheane tukorwo tũkĩrehe ũcio ũngĩ. Haya njĩtagwo Sarah Quincy kana Queen ya Maragwa rate. Yes. Na YouTube ndĩtaga Sarah Quincy na hena rwĩmbo latest mũno. Okay. Rweto warĩ harumu nĩ ũgwĩbanga. Nĩma. Na by the ndiarĩ serious. It was just a song. No, koguo rĩ nĩ maranyitia. Nĩ matiga kuona tarĩ serious na rwĩmbo. Ndiarĩ serious. No mangĩrĩ harĩ. Magebanga. No tũrege. Tũtingĩrega. Matirĩhe moni ona thaa ici. Ũcio etagwo Sarah Quincy akiumĩra reke tũkorwo tũkĩrehe ũcio ũngĩ. Thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Sarah Quincy. Nĩ tũgakorwo nake mũthenya wa Thursday. Ũmũthĩ nĩ mwacamithio mũno kairĩtu kau. Nĩ muona ũrĩa gegathaka karauma riũa. Haya twĩna ũngĩ haha ũguo ndona aingĩra. Mũndũ wĩtwo Jack. Mũria no ngetũkorwo tũgĩcheza kama sisi. Nĩ ũndũ wa watho wa thirikari. Ũyũ etagwo Jackson. Nekira thĩinĩ wa mĩtambo akorwo akĩringithia rũmwe akorwo agĩcomoka onake ndĩrenda kũmũcamithia ndĩmũcamithie kũmũcamithia mũndũ wĩtwende nĩ mwene Baraira thengio mũno ndakuona we thĩinĩ wa Ngarĩ wa Gĩthĩnji thengio Tiriza Wambui asante sana kuona John Maina asante sana Paris Mũrĩithi ndamuona we thĩinĩ mũndũ wa Ng'ombe wa Kakamega nĩndĩrakuona Rosi Jerry Rostiana Rose mko wengi sana asante sana Mũndũ wĩtwo Jackson rehe moko haha Ataga mũndũ wĩtwo Jackson inside Eni ũguo Mũndũ wĩtwo Nyari Kabale itheka mũno Ni mwendo ndũgakũandĩkĩre tu Tonini twega Yes mũndũ wĩtwo Nyari Kabale ndĩrakuona mũno Thank you mũno ndĩrakuona mwĩthĩinĩ mũno Asijali Okay Mũndũ wĩtwo Ng'ombe Kamagi Maish Shakiri ni mwendo ndũgakũandĩkĩre tu marũa Tonini wa mbere nĩ ngeithia Wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby Shakiri ni mwendo ndũgakũandĩkĩre tu marũa Tonini wa mbere nĩ ngeithia Wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Jackie, ũkũina guo kana nĩ ũkũgarũrĩra Peleka mwili hivi kidogo bwana acha kuimba kama uko pale hivyo unapa nini Nĩnjũĩ mũnyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũria nĩ ũndũ wakwa No kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby Ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega Nĩnjũĩ mũnyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa No kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby Ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya Nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikarania Etagwo Jackson Okay Ngoramaka Nĩũretigĩra mama nonoru Nĩnjũĩ mũnyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa No kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby Ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega Nĩnjũĩ mũnyandi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa No
no kiria ngukwira ugwatio gwatiriirie baby no gutire kiega kiumaga wega nitumaga njiganire ngoro-ini baby nitumaga njiganire niutangimenya nitumaga njiganire ngoro-ini njakiri-ini njuragia muthenya ugakiari tuikaranie Jackson nĩgũthiĩ ũthiĩte nauga nĩgũthiĩ ũthiĩte onawe mũndũ sijanigegie mũno kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana o rĩngĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no gakĩa njagirinire mwĩhoko nĩ arĩ njega kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera thome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana o rĩngĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no gakĩa njagirinire tũhaka nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga njiganĩre nĩũtangĩmenya nĩũtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũiga okay etagwo Jackson akorwo akiumĩria guo Jackson aina rũngĩ rũmwe ũkorwo ũkiuma ũraina vasi ya mbere na chorus ũkorwo agĩcomoka ũguo tũkorwo tũkĩrehe mũndũ wa namba 5080 tũtigatie no 5080 harĩa nja Kesa wakwa mbere nĩndĩrakuona wawero wa Westgate asante sana ndeno nĩndakuona wĩ thĩinĩ Kanjuri tiga kũgera gĩthaka ndũgathecwo nĩ mĩigua ũka tũcemanie na ũngeithie nĩ ndakwendete tiga kũigua thoni ũndũ nowe wetuĩrĩire cira ũrĩa gũkĩaga nĩwoĩ tigwo gũtukaga ĩni ũguo etagwo Jackson ndĩramuona mũno nĩ mũthaka Ngai my sister ndarĩ mũndũ tiga kũinama rĩu tita rĩrĩa ndakwendaga rwa gwĩcũtha rũtirĩ ruo mwarĩ nyita kiugo ndakwendete itegwĩtigĩrio nawe nĩwe ũguo ũkĩtigotahete no tithio kaike kũngi nowe wandigire kama yatũmire itiaga kaũka magũrũ nowe wandigire endaga gũkinyĩra inyanya kairĩtu ũgĩtainya kabisa etagwo Jackson akorwo akiumĩra ũguo mũndũ ũcio mũngĩ wa matunda thengire ndĩrakuona wetha-inĩ Kafeti Junior asante sana Kasuku nakuona sana wangamba wa Kakamega tiga kũinama rĩu tita rĩrĩa ndakwendaga rwa gwĩcũtha rũtirĩ ruo mwarĩ nyita kiugo ndakwendete itegwĩtigĩrio nawe nĩwe ũguo ũkĩndigotahete no tithio kaike kũngi ũthaka waku nĩguo watũmĩte niĩ ngahĩnja nĩndonaga ũrĩ mwega nginyagia gũkĩra irio cia nda kĩoneki gĩakwa gĩkĩhingo rĩrĩa wanjĩrire atĩ ũtũraga wĩriragĩria gwĩtanio nake nowe wandigire kama yatũmire itiaga kaũka magũrũ nowe wandigire endaga gũkinyĩra inyanya kairĩtu ũgĩtainya Jackson tamaka hena mũndũ bado woria kana wĩna mũndũ woi mai nĩ ũgũtigara Jackson ũkwaria mũndũ ndire ndũrĩ ona kĩ ndirera Kesa wakwa mbere nĩ kana wĩna people Karo Gazima nĩ aroria kana wĩna mũndũ Sarah Queens nĩ aroria kana wĩna mũndũ andũ nĩ aingĩ maroria kana wĩna people gũkũ etagwo Jackson nĩ tũgakorwo nake mũthenya wa Thursday koguo mũtikamake nĩ ũguo ndĩrameka no nginya agacoka mũthenya wa Thursday korwo ngĩingĩria mũndũ ũcio ũngĩ nĩome andũ ndiramamenya marĩtwa by the way ndiramamenya marĩtwa ũcio ũngĩ nĩ ũkorwo akĩingĩra mũndũ wĩtwo Jackson we ndũkwaria ũndũ ũngĩ nĩ ũkamera mũthenya wa Thursday nĩma mwĩra mwĩrori nĩ ũgoka thank you tũcemani mũthenya wa Thursday sawa haya aya asante sana mũndũ wĩtwo Jackson tũramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mawatho rĩ no nginya tũkorwo tũkicheza kama sisi mũngai wa matunda thengio nĩ ndĩrakuona Kese wakwa Beni Mary Simũrĩ hivi Rosi Njeri mamũkĩria andũ aingĩ biũ ngakena mũno ngĩmuona gũkũ ũguo nĩ gwa Sky Cable TV Kenya harĩa YouTube wathiĩ watwetha nĩ ũgũtũkora kũu ũguo
Mwena wa Facebook ona kuo twekuo. Ugathi hau Facebook uka make sure no wa like page itu na ndetogo kena muno. Toka tukiingira na muini ucio ngi. Na ngamwa twatigia ndo ange 59 hari aja. Turathie thifidi. Goko ne Sky Cable TV Kenya. Ndokikona ndukenda tukwa tugitangatha kana gukorwo tugioka function ine yothe ne tweka maundu ta mau. Eni mugatuhe mawira ta mau uguo. Kana gutangatha migunda, gutangatha noko kuria mohiki-ine. Tukoragwo kuo goteka atwakinya advertisement ndeto ciekaga guko wa Sky Cable TV. Ndoko tukiingira na moini ucio ngi. Okay. Eni oguo. Ate oka. Ai, hiyo ni sauti yako. Naye baki zuka ziko tingamae Wagai na mobali na ngai Pantaro mukamba mama Tobalanda Kosukiza mbila mbela goyambatu Nikwela ya ngai na seli Sukuli litama Naye baki zuka ziko tingamae Yagai na mobali na ngai Pantaro mukamba mama Tobalana Kosukiza bila mbela goyambatu Nikwela ya ngai na seli Tukoli litamba Oh ngai daya oh Na yembi kombo ya bandate Oh ya ngai daya oh Dibalango ya bombandate ae Eni. Etago Oh ngai oh Na yembi kombo ya bandate Oh ya ngai daya oh Dibalango ya bombandate ae Etago kesi baba dengo wa metambo goko wa Sky Cable TV Kenya. Miji. Mimi nacheza kimimi bwana. Unacheza na nani? Niambia mimi ni ati. Bala ya ngai na bombali na ngai mama Na pika dala polo boko na pikoko Bateka ngai mama batikala na sonyo Batango ngai mama batikala likombe Ngai daya Na yembi kombo ya bandate ya ngai daya Nibalago ya mbubandate Eni. Oh ngai daya Na yembi kombo ya mbandate ya ngai daya Nibalago ya mbubandate Etago wono toketi bo wando waro wa mata ulele alia. Hiwela Kwa iwa moria. Shama Eni fiyo uo. Magikata tana kuona sana keza wako beni ngegyo beni simone ngega kwa nendo aralia. Osho nake ne wanako. Ono wa oko uo. Mwana ria bakalite. Idanje garuna jono wa beli ya mata deno. Nani odoha na deno. Thegyo mwana rosi jeni ndira kuona wethe-ini wa metambo. Kabisa Eni oguo. Oguo chokete gwa ngombe wa Kakamega thegyo mwana. Kabisa. Hoka Atiara ina yesha ina. Ewida Nele kinyu Nitoto igana Nye nawe Nigenani ya makorangu Mena ganja masonoke Mwendo wako Nikwedete Nawe ndole ya wandakame Nikwedete Yata yako haya kiwadie Okay. Nakupenda Abisa. Get babo in the house. Hapo sana Jasa kurako dai. Kole uwe. Aigua mole awaige hila goko utamu. Huku tunawafinyia kivilivyo sasa Mate daga Wana nwani amedanite Ni maitagu
nĩ gĩkumba mũno rĩa ithuĩ twendanĩte mwendwa wakwa nĩ ngwendete na wendo rĩa wa thakame nĩ ngwendete njata yakwa ya kĩwaniĩ hĩndĩma magikata tũsalimika sana rũcinjari nĩndĩrakuona mũno etagwa mũnetoketi maboko wasika Kebo TV aya kabisa aratũtwara na rieng nĩmuona indo minyi kũigua wega kũigua utamu na thĩiniĩ Betelewa chekerine imerutaga kialaini tondo nĩyo kĩmenyithia kĩa wendo ũyũ witũ nawe wendo wako nĩ ngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩ ngwendete njata yakwa ya kĩwaniĩ mama kũrũ karakanda sanĩnyithĩka mũno sikiza hiyo Shaba Koigua morio Otokanirie hapo sana Keto igure wega guo Menyerera wendo witũ tũganokio nĩtũhuthia nawe kile bamba ũkaigwende tũcia ũiru mwendo wako nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete njata yakwa ya kĩwani tatapondika kabisa no ũraigua ĩyo mama ĩrĩa noruvio ndugu tamoni ũrĩa ũrainia tathio Takataki kaũndũ ta gakamu ati wanasemaga watu wanono wawezi jizungusha hivyo ulisikia wapi ũiguaga ũrĩa biũ makanda msĩgaithe kama ũnanenda kuona wethĩ-inĩ wa mĩtambo nawe ona theru cienderemendaine no ta mĩtĩ ĩgĩthima-inĩ nĩkũmicaga na tũcemania ũkaĩmbĩria na wendo ũrĩ igũrũ kũrĩ sponsor wendo na mũhuko nĩ sawa wĩ wakwa ũtukũ ona mũthenya ta mũrimũ wĩ thakame-inĩ wĩtaga micici na mbawa niĩ ngabure ndiawoka nĩnjiganagia indo na wendo ingĩrirĩria mũndũ ũngĩ nyenenie micici na mbawa niĩ ngabure ndiawoka nĩmũhutagia ewa 45 akaigua nĩ wa 25 Nani sijakiwa mara wa thenge mwenda kuona msawa gĩcucu thenge wenda kuona taita siro kwa asante sana Anne Mamshi Freddy Kim Kabajaro Ive kama unaonawe kũmũhutia maya wendo ũyũ waku nĩgũthomera kairĩtu kana nĩ taranda wanyigĩrire ũkĩnjiyũra mwĩrĩ kinya akiri-inĩ ũgĩthania memorĩ ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoĩ nĩyo tũmaga ngaga kũinũka kũngĩthiĩ ngoko gwaku nyenenie micici na mbawa niĩ ngabure ndiawoka nĩnjiganagia indo na wendo ingĩrirĩria mũndũ ũngĩ ngĩtagwo micici na mbawa niĩ ngabure ndiawoka ngũhutagia ewa 45 akaigua nĩ wa 25 kaũndũ ta kau aya ĩni mũrĩo wa mawabi kamũhutia kia piũ mũndũ ĩtamũhengaga ithe kamũno nĩndakuona Anthony wa mbũi wa mĩrara ona ndũkĩga ithe kamũno na tondũ baby nĩyo njũragia kana wendo ũyũ nĩ taranda na niĩ njũragia kaĩ wambĩtwo wendo gĩtarĩ ya wendo maũndũ marĩa twĩkaga nawe niĩ nyonaga tarĩ movie ũnyingĩraga
wendongo-inĩ ngaigua ndirĩ ũndũ njigĩtie nĩtagwo micici na mbawa niĩ ngabule ndiawoka njiganagia indo na wendo ndingĩrirĩria mũndũ ũngĩ ngĩthĩnie micici na mbawa niĩ ngabule ndiawoka ndĩmũhutagia ewa 45 akaigua rĩwa 25 Okay. Nima. Kabisa. Etego Kate Bobo in the house. Kwa igua utamu feel. Kedo gezaka. Ida tam tam. Okay. Video. Mama Koro. Mama. Mama Koro. Mama Koro. Area 44. Aga indeka muno. Isarudini. Kabisa. Na timu ya yaka Kate Bobo na atake indeke. Higwega. Moreo. Elene titherũ nĩkĩaremire Musa gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩ agĩtũtigairie Elene gĩakuithirie mũthuri bunda mataro manyu ndĩiganie ndikũmenda mũraigua ũiru nĩkĩ ũkaigua ũru matwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na twiti tũraga mũndũ ũkũigua mũraigua na ndingĩmũtiga ndingĩtĩkĩra na nitagĩtĩkĩra gũtiga kĩndũ kĩega ũguo Policini kabisa Sera Quincy yakara gathimba mũno gathimba tikazimba ona gathimũ na nduge rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo Mũsamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩwandĩko ũyũ nĩakalĩina mũraigua ũiru nĩkĩ ũkaigua ũru matwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi tũraga mũndũ ũkũigua mũraigua na ndingĩmũtiga kabisa Sera Quincy agaithĩka mũno ndingĩtĩkĩra ĩni toita baba toigaithĩka mũno nĩndakuona nyandutĩire wendo wake wothe thito akĩnjĩra ndĩgayagĩre ũrĩa niĩ ngwenda ndĩage nyuage na ngomagĩre wendo Ngai wike gũtigithũkania nake mũraigua ũru nĩkĩ ũkaigua ũru matwana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na switi tũraga mũndũ ũkũigua mũraigua na kaende sana muhago mũtheri kũigua utamu ũko nĩ wa Sky Cable TV Kenya nĩkuokorĩa ũcio wothe ũrakorwo ũkiuma na tuge nĩ sori tondũ niĩ ndĩkũmenyithĩtie atĩ nĩndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa makorire mũrataite harĩirie ndauga nyandĩke raini icio cierĩ we mũndũthome gũthaithe ndũgecirie ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ agũtirĩ ndũingĩka kaende sana etega Kate Bobo macoke kĩongo ũratatu titiganĩte nĩ gũkoroga kenda niĩ ndaheo madaraka aĩndia kwa ĩri nĩnjũĩ ngũgũtigana kĩeya kĩingĩ mũnyendi ĩciria atĩ niĩ ndigacoka nĩtũthikũ tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya ũini wendo wangũcokerere na no uine no ũtigize no ũguo nĩ mũnoru Isere tolire ndio handiriganĩire ũratandĩke nyumĩku nĩngwaniĩ ndamĩrora mwende kaoreria ngoro ona gatatĩ nawe yariere tũtĩmbire tena ekahiga igũrũ eragia kũmĩringũrĩra nĩngwawandirikana gathirathirwo nĩ kĩeya agĩthia kwa heri kaende
Ndoko twara guoni urenda. Doleke tutigane ndietiga tigo ni ndege na ndi uyateti matatu ati wanda yakora ngende kuua kihudi aendia kwa heri. Aende sana. Igua mulio. Utamu. Joy Kapusero. Mare Dalina. Nanso. Mendwane kokoria kyoria. Nawe sitio jokenie. Tondoni kwenda kuhanda. Kandu turele akarimo. Yewe ni ningwendete. Nukanyigana tiagago. Nukajagie tangaye. Iroto ile mwendo wakwa. Ewa Jose Crocodile enda ni apitago. Jose Crocodile ya ije kama ndo enda inye mundo taki ya goshio. Mwendo wakwa jinaga. Watoinyo ya ngangai. Wakwa ni dhanie nanie. Kaya keiwa yoya liaku. Igaga ikewe tekela. Nindore di ukendange. Ugona wendo wito. Nimujuge mwendo wakwa. Odoge sokeza wakwa beni ya ije kama Uigua go. Nolio maya. Utamu. Ay. Natondo tene ni tene. Nanduda ni mugiano. Kwenda kainera ioga. Itamo kainera. Kwenda kurogarogya. Mwitage meringia sube. Shokyo kwenda na ienya. Anotigo ke alelia. Amakoro. Kuraju. Vikamono. Alesi wakoro. Alesi dia kuitana kinyale. Ulenda kuitana redio kana gazeti jeteka wajina. Alesi wakoro. Alesi dia kuitana kinyale. Ulenda kuitana redio kana gazeti jeteka wajina. Hey, Nima. Wendo ne murimo utare dawa nure dagetare. Sigaga gesigere kia koro naruo na kiha. Alesi wakoro. Alesi dia kwetana kinyale. Ulenda kwetana redio kana gazeti jeteka wanyina. Ruane gukoro nduri urenda kinya ngoro thiini. Wangeria kumwira sweetie I love you ndangiona tari undu. Alesi wangoro. Alesi dia kwetana kinyale. Ulenda kwetana redio kana gazeti jeteka wanyina. Daini waska ikebo TV Kenya. Wana kasifu hapa wanataka kuona wewe daini
ndawa ndũrĩ ndagĩtarĩ tigaga gĩcigĩrĩra kĩa ngoro na ruo na thĩna Monica Widia Monica City gwĩtana kinyanĩ ũrenda gwĩtena rĩndiũ kana ngathĩti gwĩtĩka wanyita Elizabeth Maji, thank you. Ruth Daniel, asante sana na kuona sana. Domi Venus. Oka. Kuiwa shama. Koi Franco kama saiga. Modele Zaan Bachan. Salimika sana. Kaza wako beni. Nilale kuana mono. Ruth Daniel. Akuarege. Marua maya ndari nĩ magutima mũndũ ũngĩ tumũra thome wĩonere nyũmba ndũmũnderirwo yendaga mũthigi mwega ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe tũrathi tũrekereirie ũguo ũkauge nĩ kĩndĩia kana nĩ gũkwenjoi nĩ kũhutahutĩtio harĩa hutagio ũtũmiwe mũthaka wĩna indo ciothe nyendaga ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe Monica mama dugu nĩwe mama nene biũ hingũra ngoro nyone merirĩria maku wendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo tũrathi tũrekereirie ũguo reke ngũinĩre ndari ihũa rĩakwa rĩa ngoro rũgambo ndũiragwo reke ngwĩre arĩa rũrikĩire heragwo nĩ ariku ndagĩtarĩwa mũrimũ wakwa nĩwe ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe tũrathi tũcomoretie ũguo rĩu gũthiĩte biũ nĩwe wĩna rwĩmbo rwaku ũngĩhutia na mwendeke mwe tu tũgĩthiĩ ũthiĩte ũguo tũcomorete mathaa mathirire maya rĩu nĩtũkwaria na management matuongerere mathaa mayao akĩrĩ mũrĩa mũtheri rekehutie rwakwa nĩtũrigithĩnyira kuona sana Franco Moikamba nĩndakuona Domi Venus Ruth Daniel ũka nĩ gwacaike mũtivi Kenya tuonanĩire nguonia ndarutaga wĩra niĩ mbũmbũ ndainaga mũndũ akarĩra ririkana wokaga hakuhĩ na niĩ mwendwa wakwa ũgetirania na cipikas mwendwa wakwa ũgetirania na cipikas ũkadiga kontakiona maithori marĩa ndĩraga iko nĩtha wona ngĩgirĩka ngoro wanyonagia wendo nĩkĩo kĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩũkandirika Joseki mũthenya ũmwe nĩũkandirika kande ũrĩa njĩkire ũruma yao mũno makĩria kũndia hoine nĩ ũru ona nĩ ndingĩiguire wĩru ona kwega na ngoro no niĩ Ina siteji wokaho gaturia maru gaconoka kona ta ũmone koma ndakurora maĩndi okarĩra nĩngaigua tha ona niĩ ngĩta maithori ona niĩ ngĩta maithori ĩni biũ aciake makaina mũthenya ũcio maithori marĩa ndĩraga iko nĩtha ona ngĩgirĩka ngoro anyonagia wendo nĩkĩo kĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩũkandirika
Joseph Mumenyo wene ukandirika kairedia Frank Moika pale drapo na moda, asante sana. Domi Mena, asante sana. Elizabeth Magi, thank you. Ruth Daniel. Domi Mena. Domi Mena, asante kolege. No iwa kariswa na ibasha Special dedication by the way nĩ ndeithia thuri ngauga maheo thayũ Hutia tu halini kushobora. Atareke tuinĩria thuri maheo thayũ Eni. Kalis Simon Mogai. Ndauga maheo thayũ mayaka ici Watu kakenu kimkamaja. Eideka. Dan Patton. Bani simara hivi. Tigana na kembaunza Tigana na mũthuri Oka. Ona komeire petha Atetea. Kekwĩra ti kwenda gwake Nashokera hau rĩngĩ. Ũkĩmũrora wega Kekwĩra nĩ mũndũ wa bata mũthuri ũcio Mafio. Nawe na mũciĩ wake Atetea. No gwake gũtirĩ thayũ Athuri mendaga kũnio wendo na kũheo thayũ Makaiganĩra athuri mendaga kũnio wendo na kũheo thayũ Makaiganĩra athuri magĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra karũhũma yao Ema. Athuri arĩa magoko. Fanya nini bwana? Ndauga maheo thayũ Bakihore kaitu makofi. Moimeirwo atĩ. Eni atia. Njĩrĩgĩte kwaria nongĩ Twarĩte kĩngĩirie maithori Kĩmũria kareke kĩũru Na arũme matirĩraga Kĩnjĩra nĩ kwaga thayũ Ona nginya irio ndaheagwo Akarigwo hikirie kĩng'ang'i Kana hikirie mũtumia Athuri mendaga kũnio wendo na kũheo thayũ Makaiganĩra athuri mendaga kũnio wendo na kũheo thayũ Makaiganĩra Tata okorwo wĩna wako ũkamũhe thayũ Mũndũ kwanza ndamoingĩ biũ. Agĩtĩa. Mũndũ ũcio aciarĩtwo na mũtumia Matakwĩra. Andũ aya nĩwe Mũndũ gwĩtwo Franco. athuri nĩ indo Kalisi nĩ ũranjigua Ema. Edward akenete rĩu. Athuri maheo thayũ. nĩma Franco makapata kwa turenda thayũ ona ithuĩ. Domi Venus ataguo. Tunataka amani. atumia ndamũthaitha tawe moya thuri anyugĩtĩo Atia. kiugo kiugaga mwĩnyie Oka. nao athuri mamwendaga Etagwo Kate magakwenda Bobo. no tirĩ rĩumĩra wĩra gatũginegene na irumi Oka akagithio thayũ gwake Atia. akarigwa kũrora na kũmwana wa mũtumia athuri mendaga kũnio wendo na kũheo thayũ Makaiganĩra athuri mendaga kũnio wendo na kũheo thayũ Makaiganĩra Naigua Tata Monica Evio, mbona toka mana, mbona toa shina. Nataka mcheze kama nyinyi. Wow! Geba. Toketo inoketia. kabisa Eni. Muhana. Urare gwakere. no kama ndauga mũheo thayũ tiguo Kama weketa wega. China rĩ mũheo thayũ Ore rathuri acio maraigua atia. mana andũ aya nĩ tũmekaga ũru rĩmwe Mahetia muno. Ugore wetagwo YouTube. Pioi ona nĩ wanyita hau mainagĩrĩka na nĩguo maciarĩtwo nĩ atumia Oi Ngai Keti. Nduga kũrĩa umĩte na ugore wetagwo YouTube. njĩtagwo Kate Bobo guothe njĩtagwo Kate Bobo Kũndũ guothe. gwitũ nĩ Kangĩma Mũrang'a Okay. Nĩguo kũngĩtwa rĩngĩ ũcoke na ũcoke? no njoke na no ũnjĩte kũndũ kũingĩ ũngĩkorwo na kĩrabu gĩaku birthday kaũthoni
no ni arike namba yakwa ni 0722 643 766 mundu ina kirabu no anjitire kabisa ini ta hau nejo athuri megutengera YouTube othe maga subscribe go makaheo thayo please na mwega subscribe kwako mundu witwa Kate Bobo mugatengera kuria Sky Cable TV YouTube itu na gwa mugathi mo subscribe na muka like muka watch hanini subscribe iko guothe na nä må kå rathimwo reke tå gacemania må thenya å ngä kä hena å ndå å ngä å tigä no ngeithi mami witå ndä ramenya me online tha ici nä mageithä mami witå wä kangä ma my sister må thoni Lina Joy my kids ndina twana tũtatũ na nĩ ndĩtwendete mũno Mark Selena Lolin na macambĩki akwa othe itakũriganĩrwo nĩ mama kũrũ reke ndĩmũgeithie rĩngĩ na Jackie acio othe maneiba makwa nĩ ndamageithia othe nĩ mageithĩke mũno na Kaliz wa Nyambarĩ kanda ya Nyambarĩ nĩ geithĩke ndamũgeithia mũno hau nĩ hega biũ mũndũ wĩtwo Kate Bobo asante sana na nĩ tũragũbatara gũkũ mũthenya ũngĩ na mũhe aini aya aitũ tũramarehe gũkũ mawĩra wĩna kĩrabu wĩna ũndũ wothe ona ithuĩ mũtũhe mawĩra nĩ twĩka advertisement ciothe na mũngĩ maũndũ maingĩ twĩkaga no mũtũkore kũrĩa gwa page itũ ya Sky Cable TV Kenya no tũkũmũtwara o ũguo mũrenda tũmũtware o wega na nĩ ndacokia ngatho mũno tata Monica thengio nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ gwa Sky Cable asante nengĩrwo therema kabisa asante sana thengio nĩ gũtiga kiugo kĩa kĩrathimo ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Kama wa Esther akorwo akĩgeithia andũ onake na nĩ ũndũ wa korona no nginya tũsanitize mic mũndũ gwĩtwo Kama ona ndũkĩmageithie tata kare nĩ ũrageithia no nginya nyambe ngũgeithia thengio mũno Kama na macambĩki mothe maitũ ma Facebook ma mũgithi ĩni to Kama wa Esther tũinaga twetwo handũ tũgeka atĩa na Saturday harĩa Maxrad Juja nĩ sawa nĩ ũkona YouTube we Facebook Kama wa Esther YouTube Kama wa Esther nĩ sawa hamũronete cina rĩrĩ mĩreheo haha rĩngĩ cina rĩ ũtigire mũrũ wa nyũkwa kũ reke ngwĩre ndũkanjie ngano gũtirĩ mathaa ndwatũheire bia ararĩa nĩ aramĩrĩire nĩ sawa nĩ hake agũrire njũgũ geithia mwĩroreri tigana na stano mwĩroreri nĩ wageithĩka ndwanjĩra ndĩmageithie ndũkĩendelee nĩ mwageithĩka aba rĩndo wakwa njĩtagwo Cinarĩ wa keyboard nĩ nyinaga nĩ thakaga keyboard nĩ nyinaga kĩgoco na mũgithi ũngĩbatara ngoragwo harĩa Gĩthũrai 44 na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0717 488 650 twĩna Kama wa Esther tũkorwo tũrĩ andũ oru mũno tũtiendaga wana rwĩmbo ũguo ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũbatarĩte rĩ no twĩte na tũkorwo twĩ serious na wĩra kabisa thengi mũno mũndũ wĩtwo Cinarĩ arabu tata nĩ ũhĩtirie mũno nĩ kũndiga o ndũkangue na ngari yaku nĩguo njũke magũrũ na keyboard nĩ waganwo rĩu ũrenda njuge atĩa ũndigire nĩkĩ uma maikio kana horia kila kĩndũ tata nĩ andũ ũgiaga Cinarĩ ona nĩ andũ agiaga Cinarĩ nĩngagũkua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkamake sawa ndũkanandige ma ndigĩtĩkĩra nĩ horaga ũgatindĩkwo nĩ horaga ũgatindĩkwo nĩ andũ ũguo kabarĩ handũ ha gũtindĩkwo nĩ andũ ũkangua nĩguo ngaĩ ũtindĩkĩra yahora no ndĩgakĩhora wangua sawa mũndũ gwĩtwo Cinarĩ Saturday rĩ rũciũ Friday Saturday na Sunday tũcemanie harĩa Red Hero ũnjei twĩna mũgithi bas twĩna manoti di mapesa kabisa gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya thengiũ mũno arĩa othe matwĩrorera arĩa othe matũthikĩrĩria makĩruta tũmawĩra twao hau mũrathimwo nĩ Ngai nginya mũthenya ũcio ũngĩ wa Thursday pole na mũbuate tabarĩra ciothe irathiĩ na mbere thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya na nĩ mũkũrathimwo rũciũ tũtigagĩkorwo mũndũ wĩtwo DJ Pati gũkũ na Ciko Kamitha na acio angĩ othe a Rũci mũtikanatĩre Kama nĩ ũraria Timo wa Esther nĩ wageithio nĩ brother yaku haha mũrathimwo mũno tũrĩ andũ akenu andũ othe gũkũ kũhana kĩrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno mahana thuraku no ndikũmera mageithanio ũmũthĩ nĩ makageithania mũthenya ũcio ũngĩ nginya gacima nginya nĩ kwaga kagire gwa gũthiĩ
Kwaherini, tunawapenda sana, tumeshukuru. Muthenya wa rucio tugacemanio haha. Bye. Diaspora Realty Limited, a real estate company that sells land in Nanyuki. They sell serviced plot at a favorable price, 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. They will be having a site visit on 13th of August 2021. All are welcome. Their office is located at Mountain Mall, room number D6,